Thukuru-inĩ wa mũtukanio Kureso ya Rũgongo nĩkuo aciari gĩcagi-inĩ gĩkĩ makinyĩrĩirie bata wa igai rĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gũkorwo gĩkĩongererwo. Igongona-inĩ rĩa kũhingũra tabarĩra ya maĩ na ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ bodi ya NGCDF bũrũri-inĩ hamwe na kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũyũ, nĩho aciari aya matarĩirie moguni ma kĩgĩna gĩkĩ. Tuonete maũndũ maingĩ atwĩkĩire na mambere nĩ maĩ, nĩtuonete rabu, nĩtuonete bara no atũthondekeire na makĩria ya mothe maĩ nĩmo mararĩ ũgwati mũno mũnene itũra-inĩ ritũ. Nĩtũrona ithuĩ ta aciari ciana citũ ta ikũhĩga nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa maroka magatũkuhĩrĩria. Rĩu nĩtũrona nĩtũrathiĩ wega, ũguo kwa mbeca icio ciongererwo no tũteithĩke mũno, ona ciana citũ no ciarahũke na iteithĩke mũno. Najua raia pia wako na macho na wanaona ile kazi ambayo kitengo ya NGCDF imeweza kufanya na kushikilia. Hiyo ndio nataka hii ujumbe pia iweze kufikia kila participant. Yeyote yule ataweza kukutana na any idea ya kuweza tuongezewe hela ya NGCDF aweze kutuunga mkono 100%. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩgĩna kĩa NGCDF bũrũri-inĩ atũgĩrĩtie ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ mĩaka 20 kuma kũrugũrio gwakĩo. Oho abitha ũyũ akĩranĩra kĩgĩna gĩkĩ no kĩrakinyanĩria waki wa irathi cia junior secondary hamwe na mathukuru marĩa marahutirio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Kiwango cha bilioni 3.4 ambazo tumegawanyia maeneo bunge kulingana na wingi wa wanafunzi katika junior second schools, na hizo hela tayari tumepata mapendekezo ya miradi kutoka kwa constituencies na tunaendelea kuzigawanya kwa maeneo bunge ili waweze kuweza kujenga miundo msingi ambayo itaweza kustawisha shule za junior second school. Kũrugũrio gwa tabarĩra ĩno ya maĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF kũriũkĩtie mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gũcangararithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa no gũkorwo ũkĩguna ona aciari arĩa maikaraga thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũtukanio Kureso ya Rũgongo kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.